Mũgondereru wa kwambatĩra kwa mĩtũkĩ ya kũrana ngigĩ mabũrũri-inĩ marĩa mariganĩte na bũrũri wa Kenya nĩguo hete thirikari gĩbarũa kĩritũ gĩa kũng'ethanĩra na ngigĩ ici cia werũ iria ironeka gũtoria thirikari hinya na rĩu ikinyĩire kauntĩ 24 bũrũri-inĩ. Tunataka kusema we have managed to do very successful intervention in terms of controlling the second wave. Now we need, with climate change, we need to prepare ourselves for unforeseen emergencies and disasters. And that can only happen if we, in our planning, in our rough planning, we have resources that are put aside regularly. Minister wa ũrĩmi Munya arauga ona gũtuĩka nĩ gwathundũrirwo njĩra ngũrani na ũtarani wa ataramu harĩ kwĩtana na ngigĩ ici, ũtarani ũmwe nĩ wagĩte kũruta wĩra na ona matũũra-inĩ marĩa marĩ rĩera ihehu marĩa ataramu maugĩte matingĩkinyĩrwo nĩ ngigĩ nĩ ikinyĩte ta mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, Kangaita na irĩma-inĩ cia Nyambene kauntĩ-inĩ ya Meru. Even experts whom we have, they tell us there's a certain altitude that locusts can't go. They are being proven wrong. They are being totally proven wrong. Kangaita up there in the forest, in the moorland. In fact, there is a swamp at the Mount Kenya moorland, right in the moorland, where it is minus. You're told they can't go beyond minus what? Minus 19. Now that's beyond 19, minus 19. Locusts are there. Akiaria mwena wa Isiolo thutha wa kuinĩkĩrĩria thabarĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya kuhĩra ngigĩ ici kauntĩ-inĩ cia Laikipia na Meru, Munya nĩ arutĩire mũingĩ mũkana wa gũtua ngigĩ ici gĩtoero na njĩra ya gũcirĩa ona kana gũthondeka irio cia mahiũ, akiuga cia gũkorwo na ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nzige zingefika Western Kenya zinakuwa chakula huku. Faki hapa Uganda pande ile ingine ya mpaka walikuwa wanasema zitafika lini. Lakini unajua tuna tofauti za kimila, tofauti za vile watu wamekuwa socialized. Kwa culture yetu pande hii sige iwezi kuwa chakula. Na kuo kauntĩ-inĩ ya Kitui, ngigĩ ici nĩ ing'athĩire mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na rĩu icigo ciothe 8 cia ũmbunge mwena ũcio nĩ hutie na arĩmi no kĩrĩro na kĩanda gĩa kauntĩ ya Murang'a ngigĩ ici no ironeka. Zinge zilifika huku kwetu jana, zikaingia kwa mashamba, zimekula mahindi, zikakula ndengu, zimeleta uhalifu mwingi sana kwa mashamba yetu. Tunashukuru sana, serikali imekuja kutusaidia, wamejaribu kuspray lakini bado ziko. Mĩhang'o ya kwĩtana nacio ĩratwarithio nĩ rũhonge rwa NYS, rũhonge rwa irio rwa FAO na thirikari ya kauntĩ ya Kitui. Thirikari ĩrĩ na matanya manene ma kũũkia tharĩkĩra ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa